Namba ya andu aria mareyumiririe urigitani-ini uyu utari marihi mwena wa Endarasha kaunti-ini ya Nyeri iratucorera mbica ya uria Akenya magite na nyota wa kwenda kumenya uria miri yao ikaire. Na nigukiendaga guthimwo prostate cancer nigetha na nie ngimenye tondu mundu emenyete ni akoragwo ari mwega. Oho nigukiendaga guka nigetha ngithimwo indo ta blood pressure, blood sugar na njoke ngire ndagitari okoro ndina andu angi harandura ngimumenyithie nigetha ngikorwo mwiri wakwa ngimenya uria urathie. Ndathimwo murimu wa cervical cancer na ndagithimwo nginya nyondo na riu nithiete kwi ndagitari nigetha ngithondekwo kuu kungi. Uthuthuria uria wiriga gutabanirio thibitari-ini munene wa Nyeri uronania murimu wa cancer ni unyitite miri gatagati ka andu aria maikaraga icagi-ini kaunti ino. Munini wa ngabana guku akiuga hari bata wa andu guthimagwo kaingi ona magithingataga mirire miega. Twambiriirie mutaratara uyu wa guthiaga every sub county na nituritanaga oroguo twitanite guku Endarasha andu moke mathimwo mirimu yothe wa shukari wa pressure. Ni mujigwete muno ngiari horo wa cancer ya nyondo gukorwo ni tuhinyiriirie muno tuhana ikaria Nyeri. Ikundi itiganite ikinyitanira gutambia urigitio uyu utari marihi na kwiranira uteithio wa kuhura njeki thirikari ya kaunti ya Nyeri hari gutambia motungata maya kuri muingi. Nyeri County and especially breast cancer in Kieni is one of our key areas of collaboration. So as a company we've partnered, we've given the county government a donation of 5 million shillings that will go towards creating cancer awareness. Na kwa mwena wa Narumoro athuri ni mahetwo kanya ka mwanya ga guthurimwo cancer mithemba itiganite undu umwe na mirimu ingi hatari na marihi. Athuri ni mariganagira muno matiroragwo riu turauga reke tumarore mirimu iganona muno cancer ya prostate. Otore mu kumenya gicigo giki gitu kia Nyeri hena thina munene muno wa wigi cancer ni kurekodetwo cancer nyingi muno na ikongerereka ta riu mwaka ucio urahitukire ni kurarekodirwo new cases itari cionekana makiri ma 5,000 thiini wa county ino itu ya Nyeri. No iria turorete mingi iria andu maroka nayo apart from iyo ndagweta ni na gukorwo na mirimo ya njira ya mathugumo, gukorwo na mirimo ya arthritis. Maumirira ma amwe a aria marathurimirwo makiongerera namba ya arwaru a cancer thiini wa kaunti ino. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Ani Ngige wa Nyamu.